mundu winyiria mienda nya kumiona na ihenya muno ru wakorereria anduthi itu twamenderia party cirethi still ni tondu tucithondekeire ku o guku Kenya na oho riu twagikoo tugithondeka nginya mawira through andu aria tukihete contract cia gutu supply party icio ni tugikoragwo na a vigorous process ya kuhetukia quality nigetha quality kurwe ri njega ri tuga make sure ni twa shokia party icio mtwamba twa ciahetukirio kuria partners aitu metagwo Kenya Association of Manufacturers KAM cikatwarwo ku magacihetukia kwa ati ni njega na ni ikinyanĩire ikiro cia guthondekwo na kwendio mahetukia riu tugacienderia andu aitu anduthi ruhonge rwa KEBS we handu muhutanagia naruo no to nginya marĩkĩhetukia kĩndũ gĩothe kĩra manufacture Kenya riu ni tuhetwo authorization ni KEBS no muhino muno aria makoragwo nginya magibuatĩrĩra muno na ni KAM Kenya Association of Manufacturers ni kuri standards iria isetetwo na igasetwo nginya ni KEBS ciothe ni tukahetukia nigetha tuite party ori locally made ndĩngĩtĩka locally made itari irahetukio nio ikio riu tukauga riu turamagũithĩria nduthi itu nirahota kugĩa raithi ni irahota ku parts cia gwĩtwo igũkorwo iri available party yothe ya Kenya na igakorwo ciina bei affordable hario yes tukiaria horo wigie parts kana ni genuine kana ti genuine ngũrani ukagira ha my colleague haria gwĩtwo Kathleen ni akuhote horo wa riri ni makwetwo na challenge ya kugura nduthi gathira na ihenya muno ni tondu most indo nyingi cirakoretwo cikiuma na nja nduthi nyingi cikoretwo cikiuma na nja ona tiga kibo ngwirie tiga kibo ithondekeirwo guku Kenya ri ici ingi ikoragwo ciumite mabũrũri ma na nja mostly makoragwo magifocus muno na kindu itoeri kigo gya gikungu aesthetics looks uthaka wayo uri ha makarehe nduthi na plastic nyingi fairings nyingi no matirorete atiriri mati focusete muno na terrain ya guku gwitu rithu ni to focusete na terrain ya guku tugathondeka nduthi durable nigetha itige gukorwo ni irathuka maita maingĩ riu parts citu ri cigakorwo nacio no nginya cigĩkorwo genuine riu aria nduthi ĩngĩtuĩka ti ati plastic ti genuine no nduthi ĩrĩa ĩthondeketwo muno na a lot of plastics ni gukora ndiri na ihinda muturire munene teno ĩngĩthondeketwo with na mind ya ku perform in our African terrain kana farafara citu cia guku Kenya kuri kambuni itiganite iria cigithĩtie guku bũrũri-inĩ imwe iria cia kuma mabũrũri ma na njĩra ingĩ cianjĩrĩirio oro guku na mĩaka igana na mĩhĩtũku nĩ gukoretwo na ũritũ wa ũhũri wa biacara ta rĩu ingĩhũthĩra mũhiano he kambuni ya Mobius igithĩtie guku bũrũri-inĩ no yo yathondekaga ngari na ngari icio gwatuĩkaga ni made in Kenya kana ithondekerwo guku thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya thutha ũcio kambuni nĩ yacokire kuma na rĩera rĩũru rĩa biacara guku bũrũri-inĩ ikiuma thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya inyuĩ mũkoretwo mũgĩsurvive atĩa mũtikahutio nĩ ũthũku wa rĩera harĩ ũhũri wa biacara bũrũri-inĩ wa mbere kambuni nyingĩ njuge ciragwa nĩ tondũ wa structure ciao na kwaga kulan bũrũri ũrĩa ũrathike biacara for instance ingĩgweta te wa gweta ni mostly ona ma focusete muno na kwenderia thirikari na kwenderia kambuni na ni ukoraga thirikari na kambuni ci nene muno ni ciũragaga muno upcoming companies niki ni tondu ni icenjagia ni ciokire cikicenjia cikahinyĩrĩria kambuni cirokira na gucenjia credit terms mahinda ma hau mbere credit terms muno irakoragwo iri 30 days thaici mathiĩte matwarithĩtie nginya makauga akwa ni urenda gutwenderia nduthi ĩno kana ngari ĩno no tuheire na thirĩ wa thikũ 90 ugakora kambuni ĩno ya ngari ĩno kana ya nduthi ĩno iraga financial muscle ndĩrĩ na financial muscle tondu no irakĩrĩha suppliers ni irakĩrĩha mishahara uko no njugire ti atene kambuni ni kwendia citendagia kana ni kwaga ciagaga besha mostly ni kambuni nene na thirikari
mostly cicininaga rĩu ithuĩ ta kĩmbo kĩrĩa twĩkĩte rĩ tũtikoragwo tũkĩendia nduthi citũ na thirĩ acha twendaga kambuni yothe ĩraka kũgũra harĩ ithuĩ tũkama link up na financial magatũrĩha na ithuĩ tũkamanengera nduthi ciao ũguo nĩguo tũhotete gũ-survive industry-inĩ ĩno na same as government matũhe LPO tũga supply rĩrĩa magatũrĩha nĩ tondũ for lack of a better word government nĩ notorious na ũrĩhi wa suppliers nĩ ũkoraga na tigairia na ite maugĩte ona nĩ mathire makinya 120 gũkaingĩra akorwo nĩ county mwa supply gũkaingĩra governor ũngĩ agateanĩria mathire marĩa mararĩ hau ma ũcio ũngĩ ũgakoreria kambuni ĩyo ya Safa rĩu ithuĩ ta Kimbo nĩ twĩkĩrĩte mĩtaratara ya kuga atĩ tũrĩendagia on cash basis na rĩu mũndũ ũrĩa ũgũkorwo akĩenda kũgũra na thirĩ tũgakĩmũ refer to any of our financial partners. Thank you. Yes. Asante sana bwana Wambugu, thank you muno na tugacokeria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ na ũkinya hau tũkinyĩte twambe tũikĩrie twamũkĩre ndũmĩrĩri cigana na cia wonjoria na twacokereria tũgũcokie mũkĩro ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Wambui nĩgetha tũthiĩ na mbere na ndereti ĩno. Your Asian adventure awaits na View Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra. For fast relief of strong pain, like headache, toothache, muscle pain. And I am finally released from pain. Try Panadol for fast and effective relief from strong pain. Now available at an affordable price. Kuma ngurumo-inĩ cia Metumi Murang'a Koibe Waithaga etagwo Wangũ wa Makeri. Kwendego Productions marakũrehera mũthako wa Wangũ wa Makeri. Kuma Friday tarĩki 2 nginya Sunday tarĩki 4 mweri wa Mei kũrĩa Kenya National Theatre. Mũndũrũme o wothe no mũhaka rute igoti. Hihi Wangũ nĩ ikaragira mĩgongo ya arũme nĩ arĩ na ũrata na Karuri wa Gakure. Wĩgwatĩre tigiti waku na ciringi 2,000 tu kũgerera viewtickets.com kana madfan.com. Wangũ wa Makeri, Agĩkũyũ musical play, tita gũkũ gũtĩra. The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on View Sasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun. This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on viewsasa.com. Nĩ mĩaka 10 rĩu. Mĩaka ĩno 10 kahinda-inĩ gaka gothe rĩu tũhanĩte atĩ niĩ nawe gĩthomo kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ tũtingiuga atĩ nĩ kĩgeni na ithuĩ. The later you wait, mũrimũ ũrĩa ũracererwo o ũrĩa ũreterera nĩguo mwĩrĩ ũratuĩka weak. Tũkahoya rũtha kũrĩ mathibitarĩ oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ arĩa araita itũ na tabarĩra ĩno nĩgetha tũingĩre tuonio macini ta ici iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa thieta hĩndĩ ĩrĩa ũrathĩnjwo ũkamenya gũthiaga na mbere atĩa. Mũtumia ona angĩa kana ona angĩaga kũinũka na kana kau mũciĩ nĩ andĩkagĩrwo clinic after 2 weeks na after 4 weeks. Macio mothe nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete. Niĩ Wambui wa Muturi oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ matiganĩte marĩa nĩ specialist na timu yothe ya ndagĩtarĩ tũkaga gũkuonia atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu kĩhũthĩkaga hĩndĩ ĩrĩa we ũrarigitwo mĩrimũ ĩtiganĩte nĩgetha ũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo.
Muraiko waku murekia thie. Samirwa ni mwago. Ngamwona ucio pasa. Akanjira niki ahandire guku. Wadando kuna miago ya kweheja ngoro utari waigua. Ohonokio winaguo na mwarigu na igu. Ndukunye gutuguo, ndukunye gutu gwaku. Kuma mithako ya ngerekano ya gugucanjamura. Mambia rugeire ahunjia cio ange njogo cio. Goku gicunje ga 10 na ureira story. Niki itari ndakuhe. Thayo wa ngoro niki utari wahe. Inyagia mathekania ma gwikira ngoro urugari. Gukuhorera ni mucorore bitu. Kana ni muhiki ongira urakwa nikamurukarangia. Utatoka. Nie. Tukana hitukwo ni magegania ma Central Cinema. Marigo methege bao. Nigwenda na muonia wendo. Wendo ri kwatae kwendaga. Ngai. O muthenya wa Jumatatu nginya wa kana thiini wa Inoro TV. Nitwacokereria ngatho cia mwanya na riu mbere ya tuingirite ndereti-ini tuguthie imwe kwa imwe nginyagia kuria mwena wa Mai Mahiu tunyitanire na mwandiki witu wa mohoro Angige agitumenyithia uge wa kana uge wa aikari a mwena ucio angikorwo ni uratuigwa. Marito makwa njitagwo Anthony Mathenge wa Waigwa ndi mukigwa nduthi itura ya Mai Mahiu Nakuru County cietagwo Mzalendo B na ndi mutongoria wa gikundi giki. Riu challenge no nyingi iria tugeragira tatwarithia nduthi riria twi ha bara-ini tugitwara nduthi-ini tukorwo na matharau maingi ni undu wa ndereba ari angi tucamanagia nao ni tondu mundu ucio ni gukora ena gukuira ndaragutambura na hau ugakora mitino ni iraingiha muno thiini wa barabara ici citu cia Mai Mahiu kuma Kamandora guka Mai Mahiu kuma Narok guka Mai Mahiu kuthie Naivasha gukoretwo na mitino mingi muno of recently na ni horo ucio wa kwaga ubaciriri wa matereba. Undu uria ungi turi na challenge naguo ni barabara citu cia kuingira guku thiini ni tondu ciothe ni ta ngue ni mai na gutire mundu uraturora koguo tuturaga garage ni undu wa nduthi guthuka. Ona gakora mundu ndarainukio naki ni tondu nduthi ni thukire ni uthire guthondekithia koguo tugakona challenge thiini wa muturire na njira iyo. Ritwa njitagwo Jona Mwariri ndi mutwarithia wa boda boda guku Mai Mahiu. Ni twakorwo na challenge nene muno maguta mongererwo tondu ni tukoretwo na customer cia tene nacio itietikirire kuongerera bei thiini wa mikuire itu. Riu koguo handu hau ni tuigua tuhatererekete na no twende thirikari iturore muno undu ukonie maguta na andu a traffic mageri guturora muno hindi ya tukuona ugwati magatiga gutuira tondu twina boda boda. Riu koguo icio ni challenge nyingi tukigeragira na no twende ona ningi thirikari ikorwo tu ikitujari na njira nyingi. No twende matwe uniform ta ici ciguragwo ati ungigwa na nduthi wina nguo cia bata tita ka reflector gaka njikirite. Njitagwo Robert Njoroge ndi chairman wa Namja boda boda. Ona horo wa insurance thirikari igagire ni guka na mechanism yoria ingiteithiriria andu a nduthi bagwithirio igoti. No riu uria kuri ni atiri igoti ririo iguru maica ni marituhire na kuo gakora andu ingi ni mara operate matari na license. So kwagire ni kugia na policy ya kukava andu a nduthi nigetha at least nigetha nao mahote gukorwo mena license na ma afford gukorwo mena license kuringana na uria watho ugagirire. Koguo ungithira ngoro ria ngo ni ta andu aria makuagira na Ikuru na guku Mai Mahiu mara operate o undu umwe no wathi na Ikuru aingi ma operate na barabara ciao ni njega no ngiuka Mai Mahiu barabara cia Mai Mahiu ciothe ni njuru na mundu ucio arendwa arihe undu igoti undu umwe na mundu wa Naikuru. So kuri ningiona magoti maseto kana mekirwo kuringana na uria kundu kuhana. Amaritwa makwa itagwo Patrick wa Robuthia na ndi muikari wa Mai Mahiu na ndi nguanaga na boda boda. Challenge ira cia mbere ni ati guku Mai Mahiu ni tugataga magoti na ni tugataga license na ni tukorwo na challenge ya gutengeranio nayo na ithio ni thirikari guku no tutiota kuriha license kuringana na uria marima guku mahana barabara itu cia thukire
na ona challenge ira tukeragira tugurudaga andu aingi muno tondu kuria turageragira gukorwo na mabarabara riu ithu no tuhoe igoti na rituthondekere mabarabara guku nigetha tuhote gukorwo tugikua andu aitu na njira iria ciagiriire. Aha, ni twacokereria na ucio ni uge wa aikari mwena wa Mai Mahiu kuu ni mwena wa Naivasha. Riboti ria yakorwo ikihariririo ni mundu gwitwo Anne Ngige. Catherine, haria tugutigiire ugitutariria mathina maria mucemanagia namo riria muri wira-ini wanyu. Yeah. Mathina maria tugeragira data mutumia kindu kia mbere maita maingi ugikorwo yaria stage we ukoragwo wetereire mundu uria toyi no guka so maita maingi ukoraga wikarite hau oka mundu rume agakurora aona we mutumia gatigana na ndithi yaku na no menya riu ni urigagwa ungimuconvince atia uyu ni wira, yani ni wira ni choice yakwa ya wira njukite ya ngukuwe. Kindu gia keri ni uthia ugakora ningi mundu ngiakona wewe mutumia na agakorwo na hidden agenda iguru yaku. Riu we waikarira nduthiri uguthie we very innocent ni customer we nake no mwakinya for example wakinya wamukua ni mwathi mwakinya gwakere to ni ari araizire we mutumia aingi ni mahingura gate mundu akwira reke njoe kindu giki ni ndiroka mundu ucio we uguikara ukumwetera ndagika ta kindu 10 20 na mundu ucio already ndacoka gucoka ringi na ndakurihite na ndu no menya maita maingi tumenya ni andu ariku turakua undu ungi ni ukoraga kugikinya mathama waini ni tukoragwo ta mutumia ringi twina ciana na twina mawira maria mamicie ma kawaida. Riu ukoraga maita maingi wakinya waini ni urona mawira no ukarigwo uku balance atia na maita maingi ni nyenda njuge ati ungikona mutumia wothe wina nduthi bara na ni wira wa boda araruta ni maundu maingi mamutindikirire nigetha agakinya hau itua ria ati gutuika mwana boda boda na guikara sector ina andu arume aingi. Koguo kindu kia mbere ni ukoraga ta group ici tukorwo nacio ringi athuria atumia aya ni nduthi matwaraga makiona accident muthuri ucio kiria mutumia ucio kiria atigirwo au agitigirwo nduthi ni mutumia wa ni yes atigirwo nduthi ni muthuri wake. Riu no menya kindu kiria kia mutindika kuruta wira uyu ni riri arenda go fill gap ire ya muthuri wake na ndarenda ati atuike mwaganu ni getha ateithio ni andu aria angi ndarenda guthukia face ire yake ya mutumia to ni tukorete maita maingi ni ukoraga andu rira tukorwo twikua wira-ini uyu ri mundu ukaga kwira wewe muthaka muno ukiruta wira uyu ri no nyende uria tungiteithania we utige wira uyu nie ngugurire ngari kana gwikire undu ungi. Riu ugakora ungikorwo utari na musimamo waku wa we ukite kwiyethera ni ugutahwo ni andu ingi aria mena intentions very different so ni gukorwo na musimamo ya ati nie njukite wira na nitikirite uguo hana ndi muthaka ka ndi mucongi njukite nigetha hani bia ciakwa ti cia kuheo. Riu maita maingi ni ukoraga challenges icio ni ukoraga stage na ku make decision customer tocio for example no cemeni na customer tocio muthenya ungi ucio ndungiota kumukua to ni akamenya kindu kia mbere we tuge yani ni onire intention yake ndiari mukuane. Riu hau no miss customer na hindi ingi ndungi expect ni ukamukua maita maingi naguo ni uthia ukakua mundu rume utuku we wakua mundu innocently ugakora mundu aturaga agwetaga na akarigwo angikurutia nako. Riu rira mwathi mwakinyania hari arenda agaruri uhoro riu ni gusimu muturi waku tori ndui niki akuite na niki agubangire ibindaga we nduthi yaku ugaruruke mutige na mbia icio yes na ni already ni ugucinite maguta. Riu ithui tatumia nigo tweranire atirire tuikaraga twiranda itago wikara twi we are tunakwanga prepared nituri ide ndoigwa nituri atumia ingi for example ni ukoraga tu in a day tutiaga kwaraniria tukorania we watinda atia kohana guo na challenges tukerana hena undu toyo ureumiria riu tuikare twi riu for example kari ni ukoretwo na wici wa ni ukoretwo na wici wa nduthi na bado ni ukoretwo na kwina andu marahurira nduthi makamira kwina deliveries iria kwa cia kuma thibitari no uthi woe dawa utware kundu fulani. Riu ithu ni
tukoretwo tukirana in case we tumwe delivery consult na either chairman caitu ni kuri chairman witagwa Alex Kurema tukoro na our chairman sa overall gicira tukoro twaba kuma fundi tukamera for example eka wira dona na ndra suspect so in case ugure thimu yaku ri jitikana uthikiririe tajira tiriri hindi no wetirwo delivery no ri ti delivery asa tikorogo delivery wikaga atiriri for example ni ata ime ya penia uthiaga ukahururwo thimu ni mundu akurira thimu ni mundu kuifiu akwira hello kit uko stage gani wiko video mwira ndirwaka ndenda ngutume ari ya thibitari ya Gakan uthio njohere wheelchair yau ndina murwaru na arabatara wheelchair ni ndakunengera namba ya mundu ungi uri uguthie riu uneo dawa kuma kuri we riu no menya na ona by the way ni matengera gukwira kuringana uri undu we agent turiaga ngiri no we gukuria ngiri na 800 riu we kindu kia mbere yes kaundu guge gukenia umenya ucio kiambia ri tutiamenya gore yani andu ingi matiari ya wea riu no menya ko ya nduthi yaku tondu mundu kindu kia mbere wajita Kit John ningi no wajita yure madam so na no menya the stage rwaka obviously ni assume ni client yakwa ringi maya tinite namba yakwa riu we wauma wathi wakinya thibitari ukamura de ajai ne njiki ate kana wi mwena uriku riu we ukamutariria na mwena uri uri akwira ingira paki nduthi ya reception so kindu kia mbere ukorogo either matagetete nduthi uguthi park kana pesa cia kwire cimuko iu we ugathi ukapaki nduthi ukamwira kinengereria aja ntondu wa itumi ciaku akwira basi keke atiriri ndina customer mundu wa gutuma ri ni atigari thiri atarihite iu akajia ciegwatio cia ati mpesa yake ndiri active maundu ta macio riu eri tondu ni ugitumira ni mundu ukuwire ukoya mbia ukamurihira yes for example dawa no magutuma dawa ya goro so egukwira ngurite ngiri nyanya na ni ciatigara ngiri nya iu eri ikabidwo uikie ngiri cinya tondu already ukiri wira na mundu ni urona kundu kuria aragutuma ri na pini iri akuhete ni pini urona ni kundu we urona guma ajoke pini no kundu arakinya kuri uri riu eri arakatine wena ihenya riaku ukoya mbia ciaku kamutumira watuma thimu iri engi yo mundu uria ugutumire no yo waigiria ciothe ikahora riu we umanagia na gucoka yes we okay mundu gitwa swali maundu maya megi ni undu wa mwanya muno akorwo akigweta uhoro wigi uri andu marakorwo makiyo online na no nyende hiwe wita mutaramu ututhathaurire makiria na makiria muno hathariria ahuri biashara muno maratungio ni wici uyu thank you boy no njuge uhoro uyu wigi nduthire ni the biggest drivers a biashara iria ihuragirwo nenda-ini kana iria ihuragwo through electronic means electronics mean ni ta kuga mundu ni ahura thimu aiga na marihana kuhitukira metaratara etiganite riu mundu wa nduthi eguka gatagati-ini kuoya kindu kiria akinyaniria haria kirathie na ngwiciria ni undu uhuthitie maundu muno undu ona andu nduthi megukuma ngikwira one of their biggest business now ithiite mwena ucio wigie delivery na gukorwo in fact gutire mundu mu Kenya riu gutari na namba ya mundu wa nduthi angituma guthuke handu amurehere kindu na ngwiciria nao karia ni makionete njira ciao magagikiona riu haha ningi niho riu hakiri na uhoro ucio koguo andu aitu ni mekwenda mathomithio muno maundu maya tondu riu ningi ni tugugikorwo tukiuraga kindu giretwo trust thiini wa murutire wa wira wa muthemba ucio koguo ni crime ciagirirwo ku recognize ni thirikari ati aria mareka ciiko icio mareka crime ta crime ire engi ya gukora mundu uri na kahiu kana kiria kingi umutunye koguo ni tukwenda kuona muno thirikari itu igikirira na njira nene muno kuhurana na crime ici o toria turaiga ati ni crime cia digital kana cia kinenda nigetha andu itu magitirwo kumana na wici uyu na ndeto ici ni cingihite muno cia wici na atwarithia itu anduthi nao no tukwenda makorwo makiuhigia maundu maya tariu no igua riu uhoro ucio wario ni Kate ni uhoro wa guchanua
andu aitu uria conman riu maragika tondu karia nime matigatiga gwetha njira cia gukinyira kanyamu karia wihithiire koguo andu nimekwenda maikare mari chonjo muno na guikara na andu aria marahota gutrust muno na riu wakimenya mitaratara teno ni irahuthika ri utana thio na guika uria mwariganira na mundu ucio rakuhurira thimu ni wega terms na conditions igakorwo si clear na ni mundu uramenya ni mundu mungikirutithania wira ni mundu mungihota gugibuatana nginya kiwatho kungituika ni gutunya indo ciaku. Kuria mwena wa Mai Mahiu kuri undu wa gwetwo ni ikari acio makiuga ati matikoretwo makioyo no rituria wagireire na makiria muno tukiambiriria hari undu ugire ati sector no nimwe ya sector iri koretwo inyitiriire utonga wa bururi na njira nene no nyende hiyo ukorwo gitutariria tufatie kuoya ruhonge ruru rwa nduthi na njira iriku. Wa mbere na atwarithia nduthi ni tui ni kuri na uhoro muingi muno wigie mitino ya barabara na maundu ta macio ni tondu riria woya barabara ni ria huthiria yo ahuthiria mbere ya barabara ni atwarithia mitoka andu a nduthi na andu aria mari maguru pedestrian bara citu ni cikwenda cirorwo muno nigetha cihote ku accommodate ahuthiria yothe tumenye pedestrian ari na kihoto gia gukorwo akihuthira barabara eno mutwarithia wa nduthi ari na kihoto gia gukorwo akihuthira barabara eno na uria wina mutoka ari na kihoto gia gukorwo akihuthira barabara eno kaingi na kaingi ni ukuona riu nginya ona tukiugaga hihi rimwe wanaigua mbere mcigituika ati andu a nduthi matirarumirira watho na maundu maria mangi ona no makwire hihi ni maharacagwo muno ni motoristi aria me barabara-ini tondu hihi nake ndarona tai uyu ena right of way koguo ni gukwenda guthomithanio muno ona thiini wa ma driving school megie mitoka mafundithio ati ni kuri na moto vehicle ngiretwo motorcycle nao atwarithia nduthi nao makorwo makimenya safety standards ciao ona na ithuĩ tukidesign barabara citu to accommodate ahuthiria ciothe tondu riu naguo ngwiciria mundu uria ukiri muharace muno na ti mutwarithia wa nduthi uyu wi maguru tondu uyu wi maguru ri aratindikwo ni ngari agatindikwo ni nduthi koguo bara citu igakorwo stari walkable pedestrianization itaroretwo na njira njega na no wega tumenye atiriri ona kuri hindi imwe hihi mbere imwe ria riu ikagirio andu a nduthi ikagirio andu a matatu no niguo kire maundu makigeria gu streamline sector o makigeria kumithondeka uria kwagiriire ona sector eno ya nduthi ni recognize water an important driver in our economy tondu ni marachangira gicunji kia 4% kia our GDP koguo kiu ti kindu kingi ignowo metikire nao mathondekerwo mitaratara policies ciao ikoni uhoro-ini wigie design ikoni uhoro-ini wigie ku regulate ikoni uhoro-ini wigie safety maundu macio mothe makorwo makirorwo na mage discuss at policy level. Ni ngatho muno kwa ihinda riri tuguthii mwena uria ungi wi mucoki nigetha nake akorwo na ihinda na ageni yake. Thengi muno Wambui twacokereria mukiro uyu wa studio tukuerera oro hau mwakinya na mutaramu uria twi nake Hoswell hari uhoro wigie utonga wa bururi na bwana chairman hari bica tugukorwo tukiorania ha kahinda gatari haraya mutaratara wa waki wa nyumba icio tondu nyumba icio na wacirora na murori ni ukorwo giciona kahinda gatari haraya ni ironeka ire cia gikiro kia iguru ni mibango iriku kana ni andu ariku mwanyitanire nao nige iri itanjira gutigirira ona riria mwoka hamwe na muthondeka kiama nyumba iria mwaka ni cia gikiro kia iguru ti nyumba oro uguo muno mucoki gitumi gia twicirie horo ucio ri ni ati andu a boda boda ona madam Kiti agikwira ugithie estate nyingi tha ici mucoki na noko nginya kuria wikaraga ni ugokora ati kwandikitwo no motorcycle beyond this point ugutie boda boda ko itikiritie kuingira hau either ni delivery either ni kukomborete kou yani ona we mukombori wa estate iyo ndugingĩria nduthi yaku no miraririe nja no mundu wa ngari na akaingira na gathi undu ucio no watumire twiciria atiriri kana no tuhote na tukiona ni mano tukuhota gwaka estate ina kirathi kia iguru still na design nginya njeru na andu aria angi nigetha ona ithuĩ haria ngĩtire twandĩke no vehicle beyond this point nĩ nduthi reri ndirona nginya kũrĩa thĩ gũtirĩ ndoro nĩ kabro nĩ urona hau tondu ucio nĩ muradi witũ wa mbere gwĩ kũrĩa Kajiado
na nä tågwä ka mä randi ä ngä 27 tå gä teithä thirikari ä no itå iria citå rä u nä tå raciäta bodaboda rescue home ti affordable housing nä rescue home tondå nä kå marescue tå ramarescue andå aya bodaboda tondå mahana ta andå matiganä irio no å ndå wa tå reka rä nä kaå ndå very simple tondå nä kå nyitithania ciama tondå ndakwä ra ona wadada orona female riders tå renda masave kidogo na tå maingä thä inä wa må randi å rä kå tå rabatara andå 30 peke yake makinya andå 30 mena phase 1 makinya angä 30 mena phase 2 makinya angä 30 mena phase 3 gå tå tå koya må gå nda må nene ona akorwo nä eka ta igä rä eka ithatå nä irä iganä ra nyå mba ta 30 eka ithatå nä iganä ra nyå mba ta 30 cigana atä nä 3 bedroom nä 3 bedroom å guo eka ä mwe rä ina nyumba 10 kemwe ina nyumba 10 igi 10 uguliguira turacibanga uguo ni akambiriria deposit kahora harine hamieri 6 twako twaringe kumwakira nyumba yake agoka akaingira rent irari besi yari ha rent akariha gwake harine hamia akate 5 akagera muci wake uguo ni kiria kinini turona ona kwa maica makire marito na raigo mutaramu atwira maica ma onjuri makoretwo me iguru ri ni twehinyaniria tondu turoniria atiriri andu atwa marekereria ri megutura maimite gitio na nona ni kuratuika nginya andu mathatu ni mama magitio ni kuma rige kuria nyahuru mai mahiu uguo no magikimenyeka mundu no ahote kwiyakira na ahote kwiyikaria ri tutigukiheo gitio mundu gitwo mucoke asante sana regi muno mbona bugu hari factor tukoragwo tutego consider riria aigithia matiganete maraigithia thiini wa gitaro kia Africa farafara cito infrastructure itu dehana ya mabũrũri maria makurite hari horo wigi uthondeki kana assembling ya nduthi iciri ni mukoragwo mukirongoreria terrain no ne farafara cito thiini wa gitaro kia Africa ihana ingicoka he mundu ucio waririe itakurika kana mwena wa Nyahururu ri mai mahiu sorry challenge yao nene muno ni farafara riu ingigucokia thutha kidogo the genesis ya kambuni ino itu ri aria anjiriria ri manjiririe na gukorwo ati mendete macaragia nduthi guku mangika nayo adventure bururi uyu witu makiaga ona emwe ni tondu gutiari nduthi ingihota gukava terrain ira iguku ni ura farafara cihana niho mokie na idea ya guthondeka nduthi for an African terrain kana farafara citura ihana riu nduthi citu cikoragwo cire engineered go perform better farafara citu ura cihana riu mahitia maria mokaga ni atumiri a nduthi ri mundu kana aigithia a nduthi ri mundu akinya mbeca ciake cigana ona ri ndekaga factor icio ciothe no nginya ukigura nduthi ugeka factor ati ndiratwarira ku ni nduthi iri kwingi perform wega guku handu ha ngomba gutengera raithi kana kurora iria arakombithio kana ki ubati kwamba gu consider kana ingira atwarithia nduthi kana muguri wothe wa nduthi wamba gu consider kiria use ya kiria urenda kuhuthira nduthi iyo the use na terrain iria kuri urahuthira nigetha iri kuhe conclusion ya trade this is the best model ni tondu itho AGN yetu kuringana na farafara ini ici citu ungirora nduthi yo itu iri farari ginya ngigwa taru ni tuonaga mundu wa nduthi aringwo kana ngigwa ni nduthi yo ni guthire thiraga tondu nduthi ci thondekeirwo kule Japan nyingi ni cia Japan na China ni raguite hara mbere muno ni most of them cina fairings nyingi na plastic nyingi nduthi yo yagwa no guthire thiraga ingikuonia nduthi tu ona ngigwa kindu yunikaga no side mirror peke yake na ni mundu wa farafara citu ihana guku Kenya ri we guaranteed ona chairman kana mutwarithia wa nduthi Catherine ya kwira mutwarithia wa nduthi sometimes no ginya arigwa time to time na ndurendo agwa ati nduthi gagethira no nduthi yo itu engineer to in mind that irahuthika on a very bad terrain na kuga irahuthika in a bad terrain ni kuga atiriri no ginya ikorwo iri durable yagwa ni ugukira no thie nyingi cia iria marahuthira na nikio marathi hathara nene ri ni ati yagwa 30% ya indo nyingi parts igathuka area itu ndakwira kindu kiria kingiuneka muno no anga side mirrors so it on most engineered towards performing on the bad African terrain yes Mr. Chairman bere atu ikiri hari kaundu ka bata ngwendaga ukorwo ukigweta tugethi guikiria
hari undu Catherine gwetire iguru rigie moritu maria mahitukagira mari tatumia mari sector-ini ino ya nduthi uhoro wa kunyararwo andu makakuriha andu makamahenie hi mari na itanya ria kwa gukorwo makiriha na ni mamarutire wira na kaundu kaundu kangigiria andu aingi makiria makoro na umiriru na urume wa kuingira thiini wa sector ino ya nduthi undu uria ugutuma gukura kwa sector ino gukorwo gukigucia niki mureka nigetha mukorwo mukirumbania na moritu tamacio undu wa mbere mucoki ni kwamba taruci gici kwaritie hora ni mundu gwito Kate ni twageririe muno hindi yo tondu kindu kio kio tari season na gitiokire kwi mundu umwe na ngeciria kwa gukorwo he mundu uhota ko access database ya andu a boda boda tondu undu ucio okire bururi wothe in fact no atigane kura yitu ithu na network ya bururi wothe ri andu ingi andu thini magiatunyirwo muno tondu riria uru twari realize hena horo tocio athi na mbere tugipost thiini wa groups cia WhatsApp thiini wa bururi wakorire o mundu aroiga onani ni nguhurirwo onani from different counties na reke ngwira gutiri kindu kiuruta mundu okite gakwira ndina murwaru mundu ucio no gutunyira ithi muno tondu oni mwenye riu uranyana ona ndahurirwo thimu ngirothi Kenyatta ni by the way ndathire nginya Kenyatta hospital na ndamenye ni mukora ajira mudurare to ndagitara ambie kuhika ni kuma ndiroima na ni gutigitie balance ya ngiri tumana ihenya nigetha kumira na murigo ndi naguo ha ngisensi rori mosi ni mugasi ni akora na ngipost group citu cia WhatsApp cia bururi ndakwira response ile yokire ona ine nguhurirwo na ine nguhurirwo ugu ni ta hari na nithoto ne thirikari ikiondu tondu ta hari andu mena database ya andu itu boda boda na ni maramihũthĩra uru na ni uru muno tureka atiriri undu turageria gwika sensitization kana trainings cia kugeria kumafundithia tondu still nukona utuko ona to utuko tondu nduthi ire yo nginya muthenya thaa ici no muno utuko ri andu mangiuka marieri arafu matirabagain bei makwire dora ngongu dora Kayole dora Westlands marenda makuona nduthi imwe na mwe stage hena nduthi nyingi no matirenda gukuona o mundu nduthi yake marenda makuona nduthi imwe maita maingire twacoke kuri andu acio ni mathia makaiya nduthi na mageka mundu ucio uru ugu riu twatwagiria gutariria andu itu na ungimenya in fact no ngimenya mundu ucio arenda mutware kwa Royal Media muige hario go State House na muige kiwanjine kia andu mena nduthi ucokio urie mundu wa nduthi hau gukinya hari ya Royal Media ndebe cigana na igana ni ukamuriga igana akamutwara mbere na andu ingi mekite ugu andu nduthi mena witness mundu ucio ni gukuruma kurumaga tondu undu uria kwenda gwika no aria makuhinga ugu maundu macio tricky cio twina cio na tutigicianira muno haha ugu mitambo-ini no ni turageria kwariria andu itu uria mangihota kudeal na maundu ma muthemba tocio tondu maundu mangiri tondu mukora nake na muiciri athunduraga maundu meru o muthenya ugu ni turageria kwari na andu itu boda boda twina groups cia WhatsApp all over the country thiini wa county levels na sub county levels constituency levels tukimariria uria mangihota kwegitira thiini wa maundu macio megi andu ekinae no ndu uria ungiri atiriri ona cio thigari citu tondu ni gwite mutaramu ari horo wa bara thigari citu ni cirore muno tondu urakora andu nduthi marakaya maraiga maranyitwo hatari gitumi mundu na driving license mundu na insurance ena riding suit na ni anyitwo na ni athitangwo undu utariho athitagirwo kindu gitariho na reke ngwire undu ucio igwe ndagweta mucoki kwina imwana nyingi muno haria industry area atwarithia nduthi na mundu ucio akuire mundu anyitete karatathi ta wiki kwa wambui anyitete karatathi ri ndingiambia kumurere kendo karatathi kagu nikigi thiini akuire mundu anyitete karatathi mathi haria mbere hana tari setup muthigari akirugamia nduthi ikirugama akika kunyita mundu uyu to karatathi kana indo itahigemenete na watho ri akinyitanirie hamwe na mundu wa nduthi othe magithie magitwarwo na ndagika ya mwico tondu ringi mundu ucio he biathara aruta kana karatathi kau nena mbeca akathie akaruta cash bill mundu wa nduthi haria industry area uhoro ucio ni ubati uroro muno ningi meca icio cia andu aria aitu a nduthi maraumia ni tondu wa mahitia matari mao wakora mundu akuire mundu muru ndaramenya nduri tindo ngikuria mucoki we umite ko no aria mbere wakora he muthigari nitakumenya ni ukugera hau na anyita mundu wa nduthi na munyita murieri no we wakinya borithi ukaruta cash bill mundu wa nduthi na cash bill ageka ati maundu macio association twageria kumarora muno na kwa ina thirikari nigetha gageri kuturora maundu ma muthemba tocio. Asante bona chairman. Tamba tukire ukinya hau tukinyete taba tukumenyithie mamo ma mohoro maria turathi na mbere na gukuhaririria maria megukinyira ona cia hada thaa 7 cia meraho tucokererie.
Muriega gitagwo Peter Gichuki, chairman Top Care Lads Kenya. Ithueta kambuni ya Top Care nitunyitanĩire na bengi ya Equity na tugekanĩrĩra ngirimiti ya gutigĩrĩra we utari na mbeca cia kuigana ni wegira na brot. Ingira bengi ĩrĩa ĩhakuĩ nawe ya Equity umere ni urenda mugunda gwa Top Care makugurire. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 no ngi tugakwenderia 2.1 million na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395 na 995,000 na kuo Matu ni 285,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers, Fast Floor, kana utohorera thimu o riu 0708 000 Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa uigithia. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Homelink Mabati Factory ni moruna waku mwihokeku hari kugita nyumba. Twina profiles itiganite iria ni hamwe na corrugated, box profile, V-tile, prime tile na canopy sheet. Iria ironekana gauge 30, gauge 28 na 26, glossy na matte finish na maragi uria ungikorwo kienda niguo gukuhe uthaka wa mwanya uria wirireirie. Ni tuguthondekagira mabati moraihu uria ungienda kuma mita 1 nginya mita 6, kwoguo kahonokia mbeca. Thogora witu ni mubashirire na ukarehe hari uri hatari marihi na mathaa 48 na oho tugakuhe warranty ya miaka 15. Thimu ni 0794800000. Homelink Mabati Factory, we promise we deliver. Haiya ikoretwo thabarĩ nene na rĩu Mawega Labs Limited nĩ kinyĩtie mĩaka 20 ya gũcenjia akombori ĩkamatua marango. Nĩ tũragũcokeria ngatho we customer witũ tondũ we nĩwe ũtũmĩte tũkinye hau tũgakiuga Ngai akũrathime mũno. Reke tũgĩthiĩ na mbere no nyitanĩri mwega na wagũra mũgũnda gũkũ gwitũ tũgakũhe title. Ũhoro makĩria tũcerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza, third floor, opposite Kasarani Police Station. Kana ũhũre thimũ 0798 555 444. It's Mawega at 20. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Drila Anupama rorane atwe nao. Baba nĩ njũĩ no gwĩka ndiri ya biacara nake no mũndũ ũyũ niĩ ndarangenia ona nitie atĩ nĩ ndĩmwendete tũcu na nĩkĩ ũtarauga ũndũ waria maniĩ rĩu mwendaga kũmwĩta wabici-inĩ yakwa mũrĩ inyuerĩ no mũrenda twarie na andũ othe me haha no twarĩrie gũkũ. Maria tukuharĩrĩirie Inoro Mĩaraho. Ikaria maĩ mahiũ kũrandũra thirikari maririkane mwaka ũmwe thutha wa itura rĩa ũkohobanĩrio nĩ mũiyũro wa maĩ. Aikaria Mavoko gũkaĩra thirikari ĩrũgamie ũmomori wa nyũmba ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Na IPOA kuga atĩ nĩ ĩrathuthuria ikuũ na ngero cia hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z. Tondu kwa mwendwa gutire irema ithuĩ tũtuĩte itua tũkwambata irema tũikũrũke mĩikũrũko tũtuĩkanie njũĩ-inĩ twĩtirie heho mbura ona kana riũa nĩgetha tũgũkinyĩre we. Our future no anginya gũkorwo na influence ya social media thĩinĩ wa tabarĩra ya reke twaranĩrie twaragĩrĩria mĩrimũ ya meciria twatuire mental health nĩ andũ arĩa marĩ matharĩ nĩ mũrimũ wa gũcenjia ũrĩa meciria ma mundu mabana tugetha kihonia gĩa kĩrĩa kĩrathũkia ndũgũ citũ niona no tikarĩre metha igũrũ guo nyine hiũria irindo guo aĩkorwo nĩguo ũrakenera na tũkaheo motaro nĩ atarani marĩ gatũ. Gũtirĩ mũndũ thoma gĩthomo gĩkĩ kĩa ngumbarũ kana kĩa andũ agima akaga gwĩkĩrwo rwĩmbo rwerũ. Ciana ciaku nĩ kũrĩ ũgũkũhe
na nä kå rä å tegå kå he nyitanĩra na ithuĩ o wa kerĩ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Reke Twaranĩrie. mundu kinga yake ya mwiri ikurukite ni ri uhoti muno wa kuge uhoro ucio koguo andu me mukingo alright mundu kinga yake ya mwiri ikurukite ni whatever reason tuge na murimu ungi handu na murimu wa cukari ni ri uhoti wa kuge cancer ya hau ya njira ya kioro na no ukorwo ni njira cancer no ya mara manene ya rectum ikurukite na nja nginya ikuumira ho. Itocokereria nĩ tabarĩra ya uge waku twaũcokere ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Ririkana no ũtwarĩrie kũhĩtũkĩra mĩtambo itũ ya ũkinyanĩria Inooro TV kana nginya ũtwĩrore na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa YouTube tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno ĩgiĩ ũigithia sekta-inĩ kana rũhonge-inĩ rwa nduthi. Mr Chairman, rĩenda kwanjia nawe harĩ ũritũ ũkoretwo ho thĩinĩ wa sekta ĩno ya nduthi he maundu meho matiganite atwarithia nduthi makoretwo magiteta kana makĩarĩria igũrũ rĩamo ũhoro wĩgiĩ mũtwarithia agathie kagũra nduthi na ngombo akaheo nduthi ĩyo agathie na mbere na kũrĩha ngombo ya nduthi ĩyo no ngombo ĩyo ĩgakinya handũ nduthi ĩyo ĩkaiywo. Andũ a nduthi makoretwo makiuga ti kũiywo ĩkoretwo ĩkĩiywo nĩ rĩmwe arĩa mamakombagĩra magoka makagĩra nduthi ici koguo makoya nduthi yao no nĩ moire mbeca iria ciothe mũtwarithia ũyũ wa nduthi akoretwo akĩrĩha. Wa mbere nĩ mũtabanĩtie ũthuthuria igũrũ rĩa ciĩko ta icio. Wa kerĩ nĩ maũndũ marĩkũ mũkoretwo mũgĩthomithia atwarithia a nduthi nĩgetha matigekore hatĩka-inĩ ya maũndũ ta maya? Thengi mũno mũcoki na nyambe ngwĩre atĩrĩ ũrĩa kiugo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire ira rĩrĩa rĩrathirire rĩ ira nĩguo Jumatatũ nĩ ndĩratwarire marũa kwa IRA Insurance Regulatory Authority kuhitukira claim ya madam otoria madam ucio nake akuagira Kiambu madam agurire nduthi na roni wa kambuni ta kugweta haha na arutire deposit ya ngiri 15 arehaga ciringi 3,380 o wiki afati arehe wiki 35 akireha wiki 32 uguo atigetie wiki 3 nduthi yake iyo nduthi ĩyo agĩthiĩ akĩripoti harĩa Gĩthũrai na ripoti yake heo OB agĩcoka agĩthiĩ akĩripoti kwa insurance itakũgweta haha na insurance moigire atĩrĩrĩ matikũrĩha tondũ ndĩohetwo na nyororo. Kuohora nyororo atĩa? Rĩu hau nĩho tũrĩ mũcoki tondũ thĩinĩ wa minimal requirement rĩ nĩ tracking gadget ĩrĩa tondũ nduthi ĩyo yarĩ under roni rwa kambuni ĩyo rĩ ũguo yarĩ na gadget na yeiro muthenya ni ule mundu apakaga kwa uguo madam uyu akiuga ni mahenagio mundu akoe na timing ya muhenetie akamwira jiga jeterera hau jo kana joera kamurigo waka to unyambatirie tondu agikara third floor ukiamba to gicoka nduthi ukamikora ndireho na tondu ina track ri mundu rifati kuri handu thie yo ri iti insurance insurance makuga ati ndai na nyororo mwanyita iyo ni kesi ya mbere na kesi iyo ndakora ndinayo ndametode kwa IRA ira kesi yege mucoki ndina complain more than 500 thini wa list yakwa si andu a muthemba ucio wa gweta na thini wa icio 500 ndina 20 something insurance iria cia insurate nduthi icio ciarehire no ciarehire kambuni ya renda iria arendete nduthi no nginya muthi uyu matura mahuragira mundu wa boda boda thimu makimwira arehe nduthi na nduthi ni yairwo na tigetie ciringi 15 out of 290,000 atigetie 15 na one mathire magiclaim kwa insurance na makirihwo. I have all the evidence no anyita no ru aturathumburaga mundu wa nduthi bado arehe ngiri 15 na we ni arehirwo nginya mbeca cia nduthi yo kuyo ni insurance uguo mathina macio twina mo na ni twoire makinya mundu gwitwo mucoki toguo atura twikite atia na tukiandika marua parliament last year it was last year the early last year mbere ya gukita maundu ma finance bill ni twandikire marua na tugithii tukirepresent grievances citu parliament thini wa committee na andu a boda boda magithikiririo aria mathete nduthi ciao na gugitwo kambuni cigana ona na igikirega guka bunge na igĩgĩũka igithikiririo na bunge age confirm ati andu ane marahitia
no reke ngwire undu cio wathire ogithira uguo ni magitwithia ati wa affect ni uhoro wigi finance bill no kana wakina maandamano ma jenzi no riu no fati uhoro cio kuererwo nigetha riri anakia makiria 500 mateire nduthi na njira ikirigari na insurance ne ciarihire ri matikire ho nduthi ciao handu ha makoninge no marorio ni kambuni iria cia renders mathina be na kuri hati balance iria matigiti na nduthi ni ciirwo na kambuni ici ne ciarihirwo ni insurance uguo ni tureka tha ici ni turageria guteithia ara tugitithie kiwatho na kuma hau twara makinya tukuoya no kuma hau ri ni turageria kwai na andu a boda boda mundu agura nduthi ya roni ri ni ageri kuna kwikira turaki ni ikire turaki yake ni getha riri ona nduthi yake tondu rwari gwatirire mucoki nduthi no riria wa default kwa kuri hari ni marahoria na ni maragukora hari uri kambuni icio nduthi riria iyo makwira atiriri ni aruto turaki na ugotigetie 10,000 kurikia kuri handu thiyo ugo turera andu boda boda atirire twethete kambuni iri gutuhe tracking gadget na raithi wagura nduthi wikire track yaku kabisa. Thank you Mr. Chairman, asante sana. Bona bogo turikiririe nawe hari horo wigie support ile kambuni tiganete iria cigireti guku bururi-ini ikoragwo ikiamukira kuma kuri thirikari national government na nginya thirikari cia county. Komo ni makutairio cio ungikorwo uikairete kana ungihurwo njeki na njira etari ate nigetha kambuni ciekurie cie guku bururi-ini na gukuria utonga wa bururi. Thank you mucokirio ndo akiuria kiu. Kiria gikoretwo kiriho ni ati kuma hindi ya utongoria wa mugathe Mwai wa Kibaki nduthi ne ciehereirio magoti ni ungiririkana na nikio mahotaga andu aingi mahotaga ku afford kukura nduthi no uria tuthiete miaka na miaka nduthi cirathio cikiongagirirwo magoti na kwa ihinda riri ni mambatite muno na kindu kira matutigiirie tha ici gitari na igoti no helmet peke yake niyo ikoragwo iri duty free igo koraga ni ati mauga ni magituhete that waiver no ni ta gukuhe na guoko guku ukoya na guku ukaruma fiu na guku kabisa riu no tuge thirikari ni fatie kurora muno especially kambuni iria cira igithiria guku toria ngugite ithui tura manufacture guku especially ne mafatie marore kambuni iria ireka manufacturing guku subsidize indo iria cia taxes iria ciriho nigetha nduthi tuike affordable kuri aigithia a boda boda kana kambuni iria irenda kugura nduthi na still to create employment ni tondu uria turabatia magoti ri no go nduthi ekugia goro tore andu aingi maremwo kugura na kambuni ira okay ikihora riu tungihoya thirikari ethi na mbere na kwirehe factors njega cia kurutira wira uyu wa manufacturing ya nduthi kuri kambuni iria already ciri guku ni twi kambuni nyingi ci importaga cioka ku assemblera guku na igakorwo ni cikuingagia ukora cigakorwo nduthi ciao ni ciragia raithi makiria no ithuĩ tondu turi guku ni turahota gukorwo tukimonitor every step na tuda ningi no turakienda gufuata watho nduthi itu ya gikinya haria iri igakorwo ndiragurika no nyende kuriria andu othe riu mari sector kana consumers othe a nduthi tukirikia bururi-ini uyu witu kana aria maraigua ruthiomi ruru rwitu ndimere ukigura nduthi please factor maundu maingi ta durability ya nduthi iyo the engineering mind ya manufacturer ucio athokani athondekete nduthi ingirutira wira hari urenda kurutira in mind na farafara citu uria ihana availability ya parts cia nduthi icio no uri urimukinyagira gakuhe after sales services ni tondu wakigurira mundu e China na Japan ni uri kimukinyagira no ithuĩ turi haha turakuhe after sales he kuria bururi waku na kugura made in Kenya uone guingira andu a Kenya. Thank you bono. Tukurie kambuni iria ciguku thiini wa bururi wa Kenya nigetha utonga witu ukure na tugikure turi hamwe. Nie ngurikiria hau tucokere ngatho cia mwanyagani iria nyuma nao ni Joseph Wambugu ari mwena wa uthondeki na assembling cia nduthi guku thiini wa bururi wa Kenya na mundu gwitwo Charles Gishira na keniwe chairman wa kiama kia nduthi guku thiini wa bururi wa Kenya.
Tũrĩkĩria hau mũkĩro ũyũ no gũikie mũkĩro ũrĩa ũngĩ wa studio nĩgetha nake Wambui arĩkie na ageni arĩa ena ũmwena ũcio. Wambui. Nĩ ngatho mũno Mũchoki na ageni aku. Ngĩambĩrĩria nawe mũndũ ũgwĩtwo Hoswell na njĩra nguhĩ mũno tondũ narĩo ithaa rĩratũtwara kenda kwa noti, no nyende ũtwĩre ciugo ciaku cia mũthia tabarĩra-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Kwenda kuga sekta ĩno ya nduthi nĩ kwenda kũgitĩrwo mũno na nĩ kwenda kũrorwo wega tondũ nĩ ĩrahe andũ aingĩ mawĩra na nĩ ĩrahũthia mũtũrĩre na ĩkarehe a lot of convenience gwĩkĩra-inĩ witũ wa maũndũ na watongoria arĩa maratongoria SACCOs ici cia nduthi nĩ njũĩ nĩ moĩ atĩ mũno mũno kĩndũ kĩrĩa gĩũkaga gĩkamahũra na gĩkanina nginya ciama icio na ikundi icio nĩ siasa. Tondũ mbeca ici ciũka ikaheanwo nĩ politicians, gwatuĩka atĩ atwarithia boda boda nĩ mekũheo mirioni ĩmwe kana kĩrĩa nĩcio ciũka ikarehe thĩna rĩu thĩinĩ wa ũtongoria mũgayanĩre-inĩ na ũgakora ciama ici ona irĩ na matanya mega na mĩoroto mĩega mũno nĩ ciathiĩ ũguo ciagĩa na ngũĩ na ciahotoma. Ningĩ gũgakorwo kũrĩ ona andũ makĩrĩ na interest, andũ arĩa marakĩenda kũ-influence ũtongoria wa ikundi ici cia nduthi, magakĩhũthĩra mbinu nyingĩ mũno kũgeria kũrehe atongoria ao nĩgetha makorwo makĩegemea mwena wao tondũ nĩ tũĩ this social unit nĩ ĩrakĩpush na ĩka-influence maũndũ maingĩ. Koguo reke andũ arĩa me industry no metheme na maũndũ macio na mamenye atĩ no mangĩhota gũthondeka policy cia gũkũria members yao na gwĩtwarithĩria ikundi ciao na mbere, na no igua makĩrĩ ona kĩgĩna kĩao angĩkorwo nĩ marakĩhota gũkorwo na bilioni cigũkinya 2 o mũthenya. Koguo nĩ mehotete, no igua nĩ maraka mĩciĩ, nĩ marahota gwaka mĩciĩ, nĩ marahota gwĩka maũndũ macio mangĩ. Koguo mangĩthiĩ na mbere na kũnyitana na gũcira nĩ mekũhota gũkorwo makĩ-achieve maũndũ maingĩ mũno, magĩkorwo na kĩndũ gĩtagwo self regulation nĩgetha maregulate sector ĩno yao na makorwo makĩinua nginya kĩuchumi. Nĩ ngatho mũno. Madam Catherine. Yes. Tũgĩtiriha. Tũgĩtiria nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ ithuĩ andũ a nduthi tũrĩ andũ a bata mũno. Rĩu niĩ ona andũ ingĩenda kwarĩria nĩ wanasiasa mũno mũno. Ithuĩ twĩ haha no ithuĩ mũgabatara hĩndĩ ya siasa yakinya. Ũi matigai mũgoka gũtwĩra atĩ mũrenda, yani mũgatwĩkĩra ũũ, twĩkĩrei ũrĩa mũrenda gũka gũtwĩra mũgeka nĩgetha mũkĩenda kĩrĩ mũgakorwo mũkĩenda rĩ mũgatwĩra twamwĩkĩire ũũ rĩu tũrenda kũneneio ũndũ ũtuĩke ũyũ ũnene gũkĩra ũguo. Rĩu rĩ tuona ona andũ aya angĩ atwarithia a ngari na kĩnakĩ eke bara-inĩ citũ tũtĩanage. Nĩ ndĩ wĩra ta ũrĩa we ũrathiĩ wĩra waku ũrĩa umire ũrenda ũcoke wega, ona ithuĩ no ithuĩ tũrenda tũcoke wega. Rĩu rĩ rekei twĩtĩkĩre gũshare roads bara citũ, mũndũ othe akainũka mũciĩ wake o ta ũrĩa umire. Yes. Nĩ ngatho mũno. Ũcio etagwo Catherine Kagwĩria na nĩ tuma na mũndũ ũgwĩtwo Hoswell Kĩnuthia makĩgeria gũtũteithĩrĩria gũthathaũra na njĩra nguhĩ ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ kuria twakorwo tukiarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ biacara ya nduthi kana ũigithia rũhonge-inĩ rwa nduthi rũrĩa makĩria mũno rũkuĩte gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ, tũgĩkĩhoka atĩ maũndũ marĩa makorwo makĩarĩrĩria nĩ maũndũ atongoria arĩa marĩ kaunti-inĩ iria makĩrĩ megũgĩkorwo makĩmũrĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũchoki nĩ ũrĩ mũndũ wa nduthi? Nĩ ndĩ mũndũ wa nduthi. Mũndũ kana andũ? Nĩ andũ tondũ rĩrĩ rĩrĩa ũrabatara gũthiĩ handũ harĩ ũrĩa ũkũguthũraga, rĩrĩa ũrenda kũreherwo kĩndũ kana kanyamũ wĩna kũrenda gatwarwo handũ hana harĩ ũrĩa ningĩ ũgũtwaragĩra delivery. Rĩrĩa hihi ũrabatara hihi kana gakĩgĩrwo handũ hana kana gaguthũkio handũ hana ningĩ harĩ ũrĩa ũtũmaga. Wona rĩu makorwo marĩ aingĩ othe magoka hamwe magũteithĩrĩria. Ndigwĩciria kuma taũni gũthiĩ nginya Ruiru harĩ stage itarĩ mũndũ wa nduthi. Kuma in fact kuma harĩa tũrĩ thaa ici Dennis Spirit taũni gũthiĩ nginya Ruiru nĩ mũndũ wa nduthi itegũtara agĩcagi gwitũ. Rĩu ũcangĩire na gĩcunjĩ kĩnene mũno gĩcunjĩ kĩu twatarario nĩ mũtaramu witũ Hoswell harĩ gũcangĩra rũhonge rũrũ gũcangĩra na gĩcunjĩ kĩnya harĩ 100 harĩ gũkũria GDP ya bũrũri. Tũrĩkĩrie hau tũgũtigia moko-inĩ mega ma Wawĩrũ wa Nyambura thĩinĩ wa mohoro ma Inooro Mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki, tũcemanie mũthenya ũngĩ. Na niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia, ngĩkwendithĩria kiumia kĩega, ririkana wĩ wa bata no ũrorĩma gũkũmia.